Haria woingĩ wa atwarithia a nduthi ũkinyĩte nĩ ũrabatara mũtaratara mũna wa ũramati na ũhũthũ wa gũkinyĩra atwarithia aya a nduthi, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia aya maharaganĩte matoĩ harĩa mabatiĩ gũkorwo na kwaga mũtaratara wa hamwe wa gũkinyia mendekithia mao. Leo tuko hapa kwa sababu ya umoja ya watu wa bodaboda. Tugĩciria ũrĩa tũngĩhota kũnyitithania gabete ona mũndũ angĩthia akuĩre, bata akorwo nĩ aramenyeka, bata no oke akuĩre irima-inĩ rĩanyu, bata nĩ mũkorwo nĩ mũĩ nĩ wa handũ fulani. Rĩu nĩ tũhotaga gũcokanĩrĩra, tũgaikara thĩ, tũgacokanĩria o mũndũ ciringi yake ĩrĩa ĩ mũhuko nĩguo ĩcoke ĩkinyĩre kũrĩa association, nĩguo dream na vision iria twĩ nacio ikorwo igĩtuĩka nĩ cia gũtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mendekithia-inĩ marĩa makoretwo mekĩrĩirwo nĩ thirikari hamwe na NTSA marauga nĩ harĩ bata wa atwarithia a nduthi kwĩyũmba ikundi-inĩ na kũgĩa na ngwatanĩro, ũndũ ũrĩa ũkũhe thirikari wĩra mũhũthũ gũkinyĩra atwarithia aya, na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩracũngĩrĩra atwarithia mage ũteithio wa thirikari nĩ kwaga mũtaratara mwandandũku wa mwathanĩre, kuona ona ngwatanĩro iria ciũmbĩtwo kũndũ kũmwe irĩ na ũcuke, amu imwe nĩ cia njoherera. Twĩna marima kĩndũ ta 40 makaya makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ machairman, no rĩu ningĩ tũgacoka tũgaform sacco, rĩngĩ sacco ĩna marima 5 kana 6, rĩu twĩna sacco ta 10 so far, no marima nĩ maingĩ mũno na gũtirĩ andũ me hinya wa kũruta wĩra na wĩigithia ta andũ a bodaboda mangĩbangwo, na rĩu tũrĩa bange ithuĩ rĩu already twĩbangĩte na twanjĩrĩ mũbango wa gwĩbanga na tũtiracoka na thutha. Rĩu kumanagia na hau maũndũ nĩ magĩkĩka manene biũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũcokereria atwarithia othe a nduthi nĩguo mũgambo wao ũthikĩrĩrio na mahote kũheana mateta mao marĩ hamwe. Wenda kũnjĩra ithuĩ tũrĩ ithuothe rĩu tũkĩnyitanĩte rĩ, angĩkorwo manyitanĩte marĩ anini ũguo rĩ na makamake maũndũ macio rĩ, ithuĩ tũngĩnyitana rĩu tũrĩ othe ũguo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũtangĩhingia? Mũndũ arekora akĩrĩha rĩngĩ mbeca ingĩgũra nduthi igĩrĩ, ni ile nini iko juu, ile kulipa hiyo loni yao iko juu sana. Hivyo kwa sasa hivi mtu anaweza kopa kwa loni, kwa nini, kwa association hii yetu, na aweze kununua boda yake alipe kwa malipo ya bei ya chini. Kũrĩ mũtwarithia wothe ũrĩagaga kwĩyandĩkithia na ngwatanĩro ĩno ariumagwo ũtungata na ũnyitanĩri wa atwarithia angĩ, na rĩrĩa atwarithia maragunĩka ndarĩkoragwo ithabu-inĩ. Gũkinyũkia ikinya rĩrĩa ũtangĩhota gũkinya wĩika, ũcio noguo tu. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũgĩcĩba hau na tũracĩba mbeca icio nĩgetha tũhote ithuĩ enyewe gwĩkũria kĩmĩhuko na gwĩkũria kĩmawazo. Kũmbwo kwa ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi Kabete gũgĩkorwo kũrĩ kĩguni kĩnene harĩ ahũri biacara. Thĩinĩ wa OSACO kana welfare nĩ megũkorwo na sticker ya kuonania mũndũ ũcio aumĩte handũ hana. Rĩu maũndũ marĩa marekĩka ta ma ũici ma andũ nĩ mekũreduce na mathire, tondũ nĩ mũgũkorwo mũgĩbuata mũndũ ũcio no handũ fulani. Matanya mao nĩ kũiga mbeca marĩ hamwe na mũthia-inĩ mahote kwanjia kambuni yao ya insurance, kũhota gũkombithagia kĩgĩna gĩa kwĩyaka na kũruta aingĩ kũrĩ ũkombo wa ngombo cia nduthi iria itũragia aingĩ bara magĩcirĩha. Nĩ njega mũno tondũ nĩ tũrĩhotaga gũthomithia andũ arĩa marauma cukuru, mũkamũthomithia bodaboda na mũkahota kũmũhe marũa. O arĩ o hau nja arathomithio nĩ mũndũ ũyũ, koguo nginya ena kĩrĩa kĩnene mũno na confidence nene mũno na mũndũ ũcio. Makĩria ma sacco 300 cia marima ma gũkuĩra athii nĩcio inyitithanĩtio na gũtuĩka ngwatanĩro ĩmwe ĩrĩa maikarĩte thĩ na kũhingũra wabici ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.